Nikieha ruo na maithori maria mauma na andu a mucii wa Mutigaire na aitura. Aikaria gicagi kia Mburi thiini wa sub county ya Gicugu maumire miene itiganite meonere uhoro uyu wa kumakania. Kurerikana mutumia ucio oragire muthuri wake na ithenwa na kugeria kuhitha mwiri wake mugunda. Hindi iyo nirio andu marumanirire na matata ma thakame anirio makorire mwiri wa Mutigaire na nguo ciake ire ndarurange. Kuringana na andu a mucii uria giko kiu kihanikire, mutumia ucio na muthuri wake ni makoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya. Aturete agiyeta my brother o magura ng'ombe akendia. My brother ni murimi muno ona magura ng'ombe akendia ona maithigiri riu aturete akiuga mucii agitigabura mai mathake muna kuguru riu ni yacokire agiuka na kugura mugunda. Mwikwirwo ucio ateithurirwo ni borithi thutha wake kwihingira nyumba niguo ndakahurio ni muingi uria uma na marakara. Atwarirwo stesheni ya borithi ya Kianyaga kuria eguikara riri uthuthuria iguru ria giko kiu urathie na mbere. Riu ni arendaga kwendia mugunda ringi ngwiciria abagatagatiine gaka maimbuatha nikaregete mugunda uyu wendwe nikiona agikua gutire kindu kingi tukwenda tumucine ona akiage gutondu riri ndui no wekurekereru athina kura no ngiarekereru oke gukuringi jicha kwa jicha. Mutumia ucio na Mutigaire muthuri wake marathimitwo na ciana 3.